Ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria ũkĩnyamũkĩra kuma mwena wa Kangarĩ. Gũkũ nĩ Kĩgumo kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria ndũgũ ya President William Ruto na andũ ethĩ. Kuhĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra ya uge waku. President nĩ ageretie gũka na njĩra nyingĩ na makĩria mũno kũgerera tabarĩra ya Nyota na kũrĩa Nyĩrĩ nĩ tũronire akĩrehe hamwe andũ ethĩ aingĩ. Hihi ndũgũ ĩno yake na andũ ethĩ na makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ mwaka-inĩ wa 2024 nĩ ũrona ta ĩgũkorwo ĩgĩcoka hihi? Thengiũ Wachira, njĩtagwo Edwin kana mwana wa mũrĩmi, niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Kangarĩ, na no njuge maũndũ macio marathiĩ magĩkagwo nĩ president nĩ mega tondũ nĩ marateithia part ya andũ anini, no no ngwĩrĩre haha atĩ wendo ũrĩa warĩ na mbeũ njĩthĩ na mũthamaki wa bũrũri ndũngĩcoka, na ndigwĩciria nĩ ũgacoka. Already mbeũ njĩthĩ nĩ mathiĩte gwetha thayũ kũndũ kũngĩ na mũtongoria ũngĩ, tondũ ũngĩrora ga percentage karĩa karaheo mbeca icio nĩ kanini mũno, na mathĩna marĩa me gũkũ ground nĩ manene mũno atĩ ũũ andũ anini mangĩteithĩka acio angĩ othe mahinyĩrĩrĩke, tũtingĩcokia wendo ũcio tondũ ũrĩa twerĩirwo tiguo tũrona. Environment ya biacara ona waneo mbeca icio gũtirĩ bũrũri-inĩ ũyũ, so wendo nĩ mũthiru na wathira nduongagĩrĩrwo. Nĩ ngatho. Kuhĩrĩria haha mwaka-inĩ wa gĩthurano wa 2022 andũ ethĩ ona nĩ waiguaga kaingĩ mũndũ arenda kwĩĩta hustler kana mũrĩmi mũnini. Wendo ũcio ũrĩ oho na thaa ici mũndũ nĩ aiguaga agĩtĩĩa kwĩĩta hustler hihi? Marĩtwa makwa njuge njĩtagwo Gacega wa Mwangi, gwitũ nĩ harĩa Mairĩ. Niĩ ũrĩa ingiuga President Uhuru, President Ruto ũrĩa okire agĩtuĩka atũhenia atĩ nĩ egũtũngania kuma kuma thĩ atwambatie na igũrũ, arutĩte ithuĩ kuma na igũrũ tũgacoka nyingĩ na thĩ, atũhenetie ũhoro wa dynasty na kwaria wĩira wa ma nĩ ta wokire na dynasty tondũ maũndũ marĩa rĩu mekuo marabĩba andũ arĩa mena mbia. Mũndũ ũtarĩ na mbeca thaa ici ngwĩre ma tũreĩta hustler rĩu mũndũ ũtararĩ na kanyamũ ona kĩ thaa ici ona nĩ gũthira arathira. Ũngĩrora nginya ũhoro wa maũndũ ta ma cukuru, ciana iria nyingĩ ona citicokete mathukuru nĩ gũkorwo matirĩ na kĩndũ mangĩthiĩ nakĩo thukuru. Nĩ ngatho, nĩ ngatho na nĩ uge wa andũ ethĩ gũkũ Kangarĩ, gũkũ nĩ Kĩgumo mũhuro wa kaũntĩ ya Mũrang'a, ngĩgũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.